haleluya atĩ nĩ kũrĩ ihoya ũngĩhoya na ihoya rĩrĩ rĩgũcenjerie mũtũrĩre. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkaĩra Ngai na ũndũ ũyũ ũgũcenjerie mũtũrĩre kuma hau ũrĩ nginyagia mũtũrĩre ũrĩa ũgũtũra. Haleluya. Na koguo nĩ ndĩretĩkia kiugo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, in fact tondũ nĩ twaingĩra ikereka rĩa mbere, na nĩ ndĩretĩkia nawe ũranyamũkĩra harĩa Facebook live, nĩ ndĩramenya Njenga wa Digital nĩ atigĩrĩire atĩ tũrĩ Facebook live, ũgĩtigĩrĩre atĩ nĩ wa share, nĩ wa like, na maũndũ macio magĩkorwo marĩ mega. Aya, tũgũgĩkorwo tũkĩruta ũhoro wa ihoya rĩrĩa rĩcenjagĩria mũndũ mũtũrĩre. Ihoya kana mahoya nĩ mabata ũũ atĩ nginyagia Jesũ we mwene nĩ athiaga keheri-inĩ kũhoya. Mahoya nĩ mabata ũũ atĩ nginyagia Jesũ we mwene nĩ arutire arutwo ake kũhoya. Na angĩkorwo harĩ ũndũ njugaga, angĩkorwo he mũndũ wonaga arĩ harĩa ũkinyĩte, angĩkorwo harĩ mũndũ wonaga mũndũ ũrĩa nĩwe ũrĩ harĩa niĩ nyendaga gũkorwo, wagĩrĩire kwĩruta nake ũrore njĩra iria ahũthĩrĩte nĩguo akinye hau arĩ. Haleluya. Na koguo angĩkorwo nĩ ũrona niĩ nginyĩte haha, nĩ wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, hũthĩrĩte njĩra irĩkũ nĩguo nginye haha. Angĩkorwo ndĩ mũrathime-rĩ, hũthĩrĩte njĩra irĩkũ nĩguo nginye harĩa ndĩ ũmũthĩ. Na koguo angĩkorwo nĩ tũkwenda kũhanana na Jesũ, no nginyagia tũgĩkorwo tũkĩrora njĩra iria ahũthĩrire nĩguo mũthĩ atĩ Jesũ nĩ atũgĩririo nĩ Ithe na akĩheo rĩtwa rĩrĩa rĩrĩ igũrũ wa marĩtwa mothe. Haleluya. Angĩkorwo ũmũthĩ twarora arutwo a Jesũ, no twende gwĩka maũndũ ta marĩa mekire. Angĩkorwo mũthĩ twarora arutwo a Jesũ, no twende o ta mĩtũrĩre ĩrĩa matũrire, ona ithuĩ tũtũre mĩtũrĩre ĩyo ũmũthĩ. No nginya tũrore njĩra ciao, na no nginya twĩrute maũndũ merĩ matatũ, na ithuĩ tũhote gũkobia mĩtũrĩre ĩrĩa matũrire, na nĩguo nake Ngai atũhũthĩre na njĩra ya mwanya. Haleluya. Maandĩko matwĩraga atĩ kiugo twaheirwo nĩguo gĩtũrutage. Na koguo ona tũgĩthikĩrĩria kiugo rũcinĩ rũrũ, no nginya tũgĩthikĩrĩrie twĩna ũtaũku atĩ harĩ ũndũ tũngĩthoma, harĩ ũndũ tũngĩruta. Haleluya. That kiugo twaheirwo, maandĩko maya tũthomaga twaheirwo nĩguo matũrutage. Na koguo ona tũgĩthoma ũhoro wa mahoya marĩa macenjagĩria mũndũ mũtũrĩre, no mũthĩ tũkwambĩrĩria na kwĩruta na mũndũ wĩtagwo Solomoni, tondũ Solomoni harĩ ihoya ahoire na kuma hĩndĩ ĩyo mũtũrĩre wake ũgĩcenjia. Haleluya. Ngai wa mwarogocwo mũno. Na koguo nĩ tũrona harĩ ihoya, na mũndũ wa Ngai ũthikĩrĩrie na ũthikĩrĩrie wega, harĩ ihoya ũngĩhoya ũmũthĩ mũtũrĩre waku ũcenjie. Harĩ ihoya ũngĩhoya rũcinĩ rũrũ maũndũ maku magarũrũke. Na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩrora ihoya rĩrĩ rĩhana atĩa, na ndakwĩra tũreruta na mũndũ wetagwo Mũthamaki Suleimani. Haleluya. Ndenda tũingĩre maandĩko-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere. Athamaki wa mbere tũkwambĩrĩria harĩa ithatũ. Athamaki wa mbere ithatũ, na tũkwambĩrĩria mũhari wa ithatũ. Athamaki wa mbere ithatũ, na tũkwambĩrĩria harĩa ithatũ. Na tũreruta ũhoro ũyũ wa mahoya marĩa macenjagĩria mũndũ mũtũrĩre, na tũkwĩruta na Solomoni. Nake Solomoni nĩendete Mwathani, na nĩarũmagĩrĩra mataro ma ithe Daudi. Onake nĩarutaga magongona na agacinĩra ũbani kũndũ na kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru gwathathayagĩrio. Hĩndĩ ĩmwe mũthamaki agĩthiĩ Gibeoni kũruta igongona kuo, na nĩ ũndũ kũu nĩkuo kwarĩ na handũ hatũũgĩru ha gũthaithĩrwo harĩa hekĩrĩirwo mũno. Mbere ĩyo kũu nĩkuo Solomoni arutire magongona ma njino ma nyamũ 1,000. Nake arĩ kũu Gibeoni, Mwathani akĩmumĩrĩra ũtukũ kĩroto-inĩ, akĩmũũria atĩrĩ, ngwenda wĩcirie ũhoro wa kiugo gĩkĩ mũno,
ukwenda ngoheke. Nake Solomoni agicokia atĩrĩ, nĩ watũire wĩkaga baba Daudi ndungata yaku maũndũ manene na motugi, nĩ ũndũ we arĩ mwega na mwĩhokeku maũndũ-inĩ make mothe. Ningĩ ona rĩu no ũrathiĩ na mbere na kũmwĩka wega, ona rĩu no ũrathiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Nĩ rora kidogo. Maũndũ-inĩ make mothe harĩ we. Ningĩ ona rĩu no ũrathiĩ na mbere na kũmwĩka wega ona maũndũ-inĩ macio ma ũtugi, na ũkamũhe mũriũ ũrĩa ũmũthĩ ũtuĩkĩte mũthamaki ithenya rĩake. Na rĩu we Mwathani Ngai wakwa, niĩ ndĩ ndungata yaku, nĩ ũnduĩte niĩ ndungata yaku mũthamaki ithenya rĩa baba witũ Daudi, ndĩ o mũndũ mwĩthĩ na ngamenya gwathana. Ningĩ ndĩ gatagatĩ ka andũ arĩa we mwene ũthurĩte matuĩke aku, andũ aingĩ ũũ atĩ matingĩtarĩka. Haleluya. Ũndũ ũcio niĩ ndungata yaku ndakũhoya, rĩrĩ nĩrĩo ihoya, ndakũhoya ũhe ũũgĩ wa ngoro, hotage gwatha andũ aku, na ningĩ hotage gũkũrana wega na ũũru. Nĩ ũndũ rĩ, ingĩkĩhota atĩa gwatha andũ aku aingĩ ũũ? Nake Mwathani agĩkenera ihoya rĩu rĩa Solomoni ahoete, agĩkĩmwĩra atĩrĩ, tondũ wahoya ũũgĩ wa gwathana na kĩhoto, handũ ha kũhoya wongererwo matukũ maingĩ, ũtonga, ona kana thũ ciaku ininwo, nĩ ndakũhingĩria ũguo ũhoete. Haleluya. Nĩ ndakũhe ũũgĩ mũingĩ ona ũmenyi wa maũndũ, ũũ atĩ gũtirĩ kwagĩa mũndũ ũngĩ o tawe, ona ningĩ gũtikagĩa. Ona ningĩ nĩ ngũkũhe o kĩrĩa ũtekũhoete. Nĩ ngũkũhe ũtonga na gĩtĩo, na gũtikoneka mũthamaki ũngĩ tawe ũtũũro-inĩ waku wothe. Ningĩ ũngĩthiĩ na mbere na kũnjathĩkĩra na kũhingia mawatho na maathani makwa to ũrĩa thoguo amenyerete gwĩka, nĩ ngũkũingĩhĩria matukũ maku. Nake Solomoni agĩgĩũkĩra toro, agĩkĩmenya atĩ nĩ Ngai wamwaragĩria na njĩra ya kĩhoto. Thutha ũguo agĩthiĩ Jerusalemu, akĩrũgama hakuhĩ na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani, akĩrutĩra Mwathani magongona ma njino na ma thayũ. Agĩcoka akĩrugithĩria njama ciake ciothe iruga. Haleluya. Rũcinĩ rũrũ tũreruta ũhoro wa mũthamaki ũyũ wetagwo Solomoni. Na hau twathoma nĩ handũ arĩ kũrĩa Gibeoni, Solomoni akiumĩrĩrwo nĩ Ngai. Na umĩrĩrwo nĩ Ngai, Ngai akĩmũria, ũkwenda ngũheke, ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? Haleluya. Na gĩkĩ nĩ kĩũria wagĩrĩire gũgĩciria mũno, tondũ kumana na kĩũria gĩkĩ nĩho mũtũrĩre wa Solomoni wacenjirie. Ngai wa mwarogocwo mũno. Na nĩ tũrona Solomoni akĩra Ngai, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũrĩte wĩkĩte baba witũ Daudi maũndũ mega na manene, githĩ no ona nowe ũmũteithĩtie ũmũthĩ, ũkamũhe mwanake wake atuĩke mũthamaki gatagatĩ-inĩ ka andũ aku, andũ arĩa we mwene wĩthurĩire. Na koguo tũkona Solomoni harĩ ihoya arahoya Ngai, akahoya ũũgĩ wa kũhota gwathana na kĩhoto, akahoya ũũgĩ wa kũmenya wega na ũũru. Haleluya. No maandĩko nĩ maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Solomoni nĩ akenagia Ngai. Na koguo ona Ngai akiumĩrĩra Solomoni arĩ Gibeoni, nĩ tũrona Solomoni aumĩte o gũthathaiya Ngai na njĩra ya kũmũrutĩra magongona. Na koguo wona arĩkia kũruta magongona, arĩ toro nĩguo Ngai amumĩrĩire na njĩra ya kĩroto, na hau nĩho materetaga, na Ngai akĩmũria, ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? Na Solomoni ndaiguire atĩ tu ũkwenda ngwĩkĩre atĩa, no nĩerire Ngai maũndũ marĩa akwenda Ngai amũhingĩrie. Na rũcinĩ rũrũ nĩ ngwenda wĩcirie ũhoro wa kĩũria kĩu, tondũ Ngai gũtwĩra atĩ tũtirĩ tondũ tũtihoete
kou nĩ kuga ona ithuĩ nĩ tũkoragwo tũrĩ na kĩũria kĩu o mũthenya Ngai agĩtũria ũkwenda ngwĩkĩre atĩa. Na nĩguo atũreheire ũhoro wa atĩ agĩtũhingũrĩra mũrango atĩ ithuĩ no tũthiage mbere yake tũkamũhoya, tũkamũthaitha, tũkamũkaĩra. Ngai wa mwarogocwo mũno. Na koguo haha tũkũmenya ũhoro wa mahoya, tũkũmenya ũhoro wa kũruta magongona, nĩ wega kũmenyaga atĩ ũrĩ na kĩũria wagĩrĩire gũcokagia oro mũthenya ũkwenda ngwĩkĩre atĩa. Nĩkĩ kĩu ũkwenda? Hallelujah. Nake Solomoni tondũ nĩamenyaga Ngai tondũ baba wao ũgwĩtwo Daudi nĩamũrutĩte ũhoro wa Ngai. In fact ũngĩthia Thamaki wa mbere 2 nĩtũgũthoma ithaa rĩrĩ rĩngĩ, nĩtũrona Daudi akĩra Solomoni maũndũ marĩa agĩrĩire kũrũmĩrĩra. Akamwĩra nĩngwenda ũtũre wathĩkagĩra Ngai na ũrũmagĩrĩra watho wa Musa, na weka ũguo nake Ngai nĩagũgũtũgĩria na nĩagũtũma ũgacĩre maũndũ-inĩ maku mothe. Na koguo ona ihoya rĩrĩ haha Ngai agĩũka kũmũria ũkwenda ngwĩkĩre atĩa, nĩ thutha wa mũndũ gwĩtwo Solomoni kũrũmĩrĩra kwenda Ngai na kũrũmĩrĩra mataro marĩa ahetwo nĩ ithe. Hallelujah. Na koguo angĩkorwo harĩ ihoya rĩgũgũcenjeria mũtũrĩre, ihoya rĩu no nginyagia ũrĩcirie wega, na ũrarĩciria ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ harĩ kĩũria ũrĩ nakĩo rũcinĩ rũrũ, Ngai agĩkũria ũkwenda ngwĩkĩre atĩa. Hallelujah. Atĩ ũkwenda ngwĩkĩre atĩa, tondũ kĩũria gĩkĩ nĩkĩo gĩacenjirie mũtũrĩre wa mũndũ wetagwo Suleimani. Nĩkĩ ũkwenda ngwĩkĩre? Na hĩndĩ ĩno nĩ kĩroto-inĩ, na nĩkuo Ngai amumĩrĩire na akĩmũria nĩkĩ kĩu ũkwenda ngwĩkĩre. Na nĩtũrona nĩ thutha wa mũndũ gwĩtwo Solomoni wa kũthiĩ mbere ya Ngai akĩmũrutĩra igongona, na tũrerwo amũrutĩire igongona kana magongona ma njino ma nyamũ 1000. Ũyũ nĩ mũndũ wendete Ngai na njĩra ya mwanya mũno. Ũyũ nĩ mũndũ wakenagia Ngai na njĩra ya mwanya mũno. Na koguo angĩkorwo harĩ ihoya rĩgũgũcenjeria mũtũrĩre, ihoya rĩu rĩgũka riumĩte handũ haku kwenda Ngai, handũ haku hagũthathaiya Ngai, rĩrĩa wamenya atĩ na ngoro yaku yothe nĩ wagĩrĩire kwenda Ngai. Number 2, atĩ rĩgũka wona wamenya atĩ nĩ wagĩrĩire kũmenya gũthathaiya Ngai. Ngai wa mwarogocwo mũno. Nĩtũrona njĩra ya Solomoni gũthathaiya Ngai nĩ magongona arutaga ma njino. Njĩra ĩngĩ endete nayo Ngai nĩ njĩra ya gwathĩkĩra Ngai o kũhetũkĩra mataro marĩa ahetwo nĩ ithe ũgwĩtwo Daudi. Nake arĩ o kũu Gideoni, Mwathani akĩmumĩrĩra ũtukũ kĩroto-inĩ akĩmũria ũkwenda ngũhe. Na koguo ũgĩciria ũhoro wa kiugo gĩkĩ, twambe tũrũge ithaa nĩtũgũcokereria tũthi na mbere. Nĩngwenda wĩikarage ũgĩciragia ũhoro wa kĩũria gĩkĩ, ũkwenda ngũhe. Kĩũria kĩu onawe rũcinĩ rũrũ gũkorwo atĩ Ngai nĩatũhingũrĩire mũrango wa mahoya, kũu nĩ gũtwĩra atĩ nĩatũragia oro mũthenya ũkwenda ngũhe. Gũkũ nĩ kwa Muoroto FM, tũrĩ thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ. Niĩ njĩtagwo Dr. Njoroge na nĩ ihinda rĩa kiugo. Ngwenda twambe twĩkĩrĩra gaturumo hau, wambe wĩcũranie ũhoro wa kĩũria kĩu, tũcoke ihinda rĩtarĩ kũraihu tũke tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.